ona konde na mutimia ri gutire mundu thuire korate mukurino ti karwibo nie ndi mwega muno thengiu muno ni wira mwega uraruta gikuyu turi akenu twacokeria gimwene nyaga ngatho na ngacokeria bado inyu tondu ni mwatanyitirira niguo yes umuthenya mwe twa celebrate Jane Muthoni ndira o challenge ni bodo rikwendete makirie roke geria ringi ndira oloine na gikurino ati geria ringi hathia gati au angi Kenya benyine na giko sawa geria ringi one ngai ni gama geria ringi one ngai na higaga na iguaga mahoya geria ringi one ngai na iguaga mahoya Lele ule mumemerekia ri ndamanya ndoga guthaka nyimbo cia Jane Muthoni handu tanjira uniqueness imwe na Jane Muthoni uniqueness ya nyimbo cia Jane Muthoni ri apart from guguthikiriria na gugukenia ri ni ruri communication ni kuri uri arukuiraga ungiro ata materetha ugakora mundu ni aterethire ugateretha agacoka agakwira geria ringi so iyo ni communication hariwe ati ona ungiteretha uterethe ucoke wagerie ringi nyimbo iyo wacikobaini ri ni ikuongagirira hinya ugera kwareria mbeu njithi aria maraingira thiini wa music na tondu nyimbo cio ri ni ta life span yao itiraikara muno no ni nyimbo cia Muthoni ri ni cia kuma tene mwe turi cukuru na no irainwo na no irakenererwo muthi ni macambiki nyimbo cia thiko ici kiria hihi kingituma ituike ni iroka na ikahoha iria tugaga dead on arrival ni gutuika atiriri nyimbo ici mundu no age kuririti nacio rucio no ungeina rwimbo turaririti naruo umuthi na tukaririti naruo rucio ri ni ruguka wega muno for example mundu atige kuinira event iria iri ho tha ici mundu ainire process yothe akoni horo wa kurathimwo ri tige kuinira kurathimwo umuthi tone wagura ngari ati umuthi tone wagura Prado rucio Prado engigakorwo ni obito ya rucio mundu waineire TV etagwo Great Wall ri cia mugongo ri umuthi ukiino ungetwe kuinira Great Wall no woneke totale murathime tondu wainira event no kono twikire tuinire the process itself ya uguo uthiete ukarathimwo nginya ugakinya hau ri rwimbo ru no rukorwo ni rukaririti na andu ahindi yo mokiwa kuri mbeu njithere muraingira thiini wa industry tuheni rwimbo rungihota gukorwo ruraririte na communicate tukiuma cia Jane Muthoni mweri imwe barabara ciothe cirorete mwena wa Nyeri mweri imwe ugakorwo uri uhoro munene Nyeri ni haraihu ni koragwo hana tera ihirie aini aguku Nairobi no muthenya ucio aini othe a Nairobi tugakorwo Nyeri tondu ndirenda tu celebrate nie na macambiki ma Nyeri tondu acio nio manjui kuma haria ndambiriirie na riu nio marona haria nginyite acio nio moi process uguo ngauga muthenya ucio tondu ni ndatumire ndugu na aini ngituma ndugu na amemerekia ngituma ndugu na comedians ngauga muthenya ucio ni wega nyinukie arata akwa gwitu nao nigetha magakione kuria nyumite yona ari wakiugirwo ngemi cithano cia kahe ni riu mundu ndigwa makiuga wacoka na muci no kuongemire niguo ngemi ciuma na mucie uguo hindi yo no nyende gwita andu ama fans othe handu maruma kana uri fani wakwa ndi mwarimu waku kana uri fani wakwa ndi mumemerekia waku kana uri fani wakwa ndi muthekania waku thiini wa Churchill Show Inoro TV Inoro FM muthenya ucio ithuothe tucemanie Nyeri mweri imwe wa kenda tucemanie Nyeri Kamukunji ground nikio kiwanja kiria kiri Nyeri town thiini na nginya ciana ona cio ire kuo ciuke nigetha ciigue amemerekia amwe maumite kuna mathomeire ki ciana ciigue aria mena iheo cia uini mambiriirie atia na makinyite ha nigetha mundu ndakae gwiciria ati mekorire o uguo mari nigetha mamenye process iyo uguo muthenya ucio ni tugakorwo uri wa kwaraniria na iheo turauga it is talent meeting the skill ni aria mena iheo magacoka magacipolish na skill tucemanie muthenya ucio tumaniririe no haria havata muno ni ati muthenya wa mweri imwe mweri kenda ni muthenya wa entertainment ni muthenya wa gikeno oh yes no kigwa we shabiki wa Karwimbo no abo amenya utaro amenya rugano rwa Karwimbo ni ari mwarimu
ni comedian ni radio presenter ena ngofia nyingi muno na reke ngwire kira tungikana tuthi tumunyitirire muthenya ucio nigetha tukorwo tukicelebrate talanda yake na nguririkanie kindu kimwe to gia mukurino karwimbo kindu kimwe ni muhonoku biu ni muhonoku biu ona ukindora ni urona mande muhonoku mwana mwinyihia ukikira gukira atia mwana mwinyihia ta karwimbo igongona na koguo wewe shabiki wake mweri 1 September tugakorwo tugithie kuria mwena uria wa Nyeri town riu September itagwa tena Gikuyu muthenya riu ni mweri ucio wa September witagwa tena Gikuyu kanyua hungu mweri wa kanyua hungu na keigwa jamba cia kuria na ni ciuye Gikuyu na keigwa ni kanyua hungu riu kwendaga ndigetha riu wale mwori njurie mwiroria twandikire no nawe nu ni ukimenyire muria atiriri fiu mweri wa kenda ni kanyua hungu no korwo by the way no korwo kanyua hungu hena we twandikire hau to ndiramenya riu aho to korwo ndogoi twandikire hau na nguririkanie timu ya Gikuyu Vibes tugakorwo ground muthenya ucio kuma kiroko ukorwo ge celebrate karwimbo uke tukuhe platform o celebrate karwimbo kiwenda ukamwira umwire we urajuritie hau kana karwimbo ni akoragwo na mutimia ningakuhe platform uke umwire uiturure by the hena mundu ugire na kwenda na riu kana nukumucokeria ino ndimucokerio haha ona ko ndina mutimia ri gutire mundu thuire ng'ombe nyingi ni mahuti magaga mahuti mangioneka ri karibu ucio ni karwimbo na timo no wa Duberi na keigwa tugie na kiriko muthenya wa mweri 1 September tukirekereria hari kindu kimwe ndenda gukuria mundu gitoka rwimbo thiini wa gukorwo uri actor gukorwo uri mwarimu na gukorwo uri mumemerekia ri ni ha uiguaga ngumo yaku kana yo fame yokeire fame yakwa yokire ndatuika comedian haria ndatuikire muthekania hau niho andu aingi mamenyire riu kumenyekania andu aya angi na gukunja niho ndamenyekeire however bado ndi mwarimu ri tigano ati wira wa warimu ndukiroragwo na njira ati yana kuunja ni kuri orire bado ndari mwarimu successful tondu ni ndathomithagia science ciana ikahituka muno na ndari coach ni the trained coach na they are trained referee uguo ni ndagitwaraga ciana nginya nationals then apart from uguo ri ni ndathomithitie science nginya ngatuika ni ndisetaga KCPE ni ndasetagira Kenya National Examination ondu matiga kuhuthagie ni ndamasetagira KCPE ni ndasetire miaka igana una igeranio iria ciagikagwo ni primary schools so no ndake achievete ndi mwarimu ngicoka ngikira ngika mathabu ma mbeca ngiona uge ndurari hata wana ngithi wana-ini kindu kimwe waingira thiini wa fame ni gukorwo na kindu gitagwo fame and money mbeca cia gucenjiria ta wewe karwimbo reke njuge niona haria ndanyiteire mbeca ri yakwa yari lada it was a lada ngamenyera kurihwo 3,000 gathie 5,000 gathie 10,000 gathie uguo nginya riu haria ngikinyite range ya mbeca ikirio iga iguru hanini no nie uria andu kaingi moka maingira industry-ini mundu agatuika excited ni mbeca ukariganirwo ni arata aria mwakurire nao ukariganirwo ni andu aria muturite nao tondu riu ni wathie kirathi kingiri undu ucio ni ndwahanikiire ni tondu yakwa yari ngathi uguo hatire handu ndaugire ati riu umuthi ni ndagia mbeca kana riu umuthi ni ndacenjia kirathi tondu ndokire ongithiaga kahora so ni ndiacenjirie lifestyle it's the same lifestyle o iria ndagikaraga nayo to you young person ruwe karwimbo munini nini advice ogie advice atia uri ingira mundu munini ri mbeca ri too much of anything is poisonous nginya mbeca cingiingiha muno ungireka ikuingire hakiri-ini igo twist mwiciririe waku maundu mothe wiciragia solution ciothe irehagwo ni mbeca which is not true ni kuri mathina mamwe matafataraga mbeca ni kuri mathina mafataraga hinya wa andu ni kuri mathina mafataraga meciria ma andu ni kuri mathina mafataraga kunyitanira na andu ni kuri mathina social matangi tatuo gathina wina kona ndurafatara mbeca wina milioni haha no gathina karia winako urafatara mundu so mundu wothe munini mundu ngirais atuike ni agia na mbeca nyingi ndakae kuriganirwa ati ti mathina mothe maninagwo na mbeca ni kuri mathina ma mahoya ni kuri mathina ma miario o kwario uguo gacemania na murata mukaria ona ni kuri mathina mafataraga hagi mathina mange marafatara o hagi o uguo tu ukahagwo ni mundu na ndungihagio no ri na mbeca ri
mbeca ticio icobaga mathina mothe no kiria mbeca rimwe ciekaga ni irehaga mathina no ticio nacio ikirehaga mathina mothe so maundu macio mothe maigananio. Thengi muno mundu gwitoka Rwimbo Mukurino na tugacokia ngatho. Kiugo kimwe hari timu ya Kikuyu Vibes. Kikuyu Vibes ithuĩ tũrĩ andũ akenu hakwa personally. Kikuyu Vibes muthie na mbere o ũguo mureka tondu kuria ithuĩ tutarahota gukinya muri turi mainstream media inyuĩ nĩ murakorwo na kaundu kau nĩ murahota kuingira o haria na mukarirĩti na andũ wega muno ũguo ri rekei industry ĩno ĩkũre na tondu ithuothe tũtingĩiganĩra mainstream ri nĩ wega mukeraga na kĩarĩa angĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiandĩkĩtwo nĩ mũndũ tũkĩraga rũcinĩ tugekira icembe haha tugathi gwetha wira na tutietagirira ati ithuĩ tũrĩ riu niĩ ndĩ Kikuyu Vibes ri kana we ũrĩ Kikuyu Vibes ri kana mũndũ ũcio ũngĩ wandĩkĩtwo nĩ Kikuyu Vibes ri ndarĩ handũ etagĩrĩra ati mũico wa mweri ati aheo mũcara okĩraga agekĩra icembe rĩake kĩande agathiĩ wĩra ũrĩa atoĩ akũrutia ha no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũguo ri andũ othe mangĩĩtwo mata Kikuyu Vibes bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra mũno na mũthie na mbere ũguo mũrathiĩ nĩ mũtũkinyagĩria mohoro wega muno kwanja mwena wa art biũ nĩ tũmenyete artist aingĩ muno matagereire mainstream magereire Kikuyu Vibes na tukamamenya so asante sana na Ngai amũrathime. Thengi muno ucio auma Rwimbo Mukurino twigongona-inĩ ĩrĩa Jane Muthoni rĩu rĩ niĩ ngathũngũthe haya sawa reke tuthii na mbere na gũ celebrate Jane Muthoni.